Ahũri biacara kuma taũni ya Kalau kaunti ya Nyandarua maikĩtie mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo makiuga gĩko nĩ kĩehereire makĩria taũni-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa mĩrimũ. Onjoria arĩa makoragwo thoko makiuga nĩ mahutĩtio makĩria nĩ gĩko gĩkĩ kuona wĩra wao nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kioroki gitu ni kĩũru mũno ndũmanyitire kinya mĩrimũ gũkũ ta kolera kana typhoid. Tutire ginya mai mũndũ aumaga hau nĩ nyeni tũrathimĩra andũ tũgathimĩra andũ oro ũguo na iko gĩa kĩoro. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngacoka ngathinga gũra itunda ngonũra ngarĩa itethambĩtio oro na moko. Na kwa mwena wa Mombasa, borithi nĩ maikĩtie ngono Mwĩkuĩro ũmwe ũrĩa ũratuĩka mararĩ na angĩ 14 arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari a mwena wa Kisauni. Gũikio ngono kwa Mwĩkuĩro ũyũ kumanĩte na gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩa ekinaĩ ya maingĩrire duka-inĩ ĩmwe ya nguo, kũiya metha ite na mabanga na gũtiga andũ makĩhonio nguraro cia gũtemangwo. The youth normally come from Likoni, Changamwe, from all over, but some of the criminal gangs are from within here. It's only the parents, it's only the locals who can really help us in this. Afitha a biraro nĩ manyitanĩire na ikundi cia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩire nĩ mahandĩte mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thara rũrĩa rwĩ gĩcigo-inĩ kĩa Kamahuha kaunti ya Murang'a. Kũringana na ũrĩa ũrũgamĩrĩire maabitha aya a biraro Meja Mukanda, ũhandi wa mĩtĩ ĩno ũtanyĩtwo kũgitĩra marĩa matũrigicĩire na kuona rũĩ rũrũ nĩ rwacokia riri waruo. We participate alongside other partners and the communities at large. In tree planting exercise. Wĩra ũyũ wa kũhanda mĩtĩ tu wa mũndũ ũmwe nĩ witũ ithuothe nĩgetha tũcokie bũrũri witũ harĩa warĩ kabere. Na tukĩrĩkia, aikari a Machuru kaunti ya Kajiado maraikara na guoya thutha wa njogu gũtharĩkĩra na kũraga andũ erĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari aya maikĩtie mateta mao kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka ende makaya mao matikoretwo makĩrũmbũiywo. Tutatafuta kila njia tuweze kuangamiza kwa sababu inaonekana ya kwamba hakuna hatua na inaonekana pia wanyama sahihi ndio wanaonekana wakiwa na umuhimu zaidi kuliko binadamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.